na mwandiki mukarura atigire wira kuria ruhonge-ini rwigie jera rungu rwa minista iria atongoragio ni waziri Professor Kindiki etagwo Esther Ngero arakoretwo atwarwo ministry-ini iyo thikũ nini muno ararutitwo kuma wabici-ini iria atongoragio ni Musalia Mudavadi iria ya minista Nyabara na rĩu nĩ arakorirwo akĩandĩka marũa na maramũkĩrwo nĩ mũnene wa aruti a wĩra kũrĩa thingira-inĩ wa iregi na ũtungata wa mũingĩ mũndũ ũgwĩtagwo Felix Oskei.